Kũringana na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũmenyereri wa ciana UNICEF, kaunti ya Kisii nĩ ya gatatũ bũrũri-inĩ harĩ kaunti iria irĩ na mũigana mũnene wa airĩtu arĩa matũngagio ngero ya kũruithio. Wa kĩeha makĩria nĩ atĩ kaunti ĩno nĩ ĩmwe kũrĩa mũtugo ũyũ wĩremereirie, na mũtino mũnene nĩ atĩ harĩ airĩtu 10 arĩa matũngagio ngero ya irua, 6 maruithagĩrio mathibitarĩ-inĩ na ũguo gũkunĩka maitho honge cia thirikari. Trend imechange. Sababu kama kitambo alikuwa mtoto akitairishwa makikeketwa, kuna sherehe, kuna kuimba, kuna kukula. Kukawa like wamechange the trend from kupiga sherehe ya kienyeji kupeleka to what we call medicalized FGM. So currently in the national statistics inaonyesha kwamba Kisii ama Gusii region leads in medicalized FGM ambayo inafanywa na madaktari ama watu wanao ujuzi wa kidaktari. Ahũranĩri ihoto cia ciana cia mũingĩ na cia atumia maugĩte bara ya kũhukia irua rĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, kũngĩ merutanĩria mao magĩcokio thutha nĩ atongoria na ateti marĩ gatũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyita itemi mũtugo-inĩ ũyũ. So unapata hata kama ni ile information ambayo ilikuwa ni ya research ilifanywa, the research ilifanywa between the age of 15 and 49. So kuna hii age ambayo saindi inakeketwa na hakuna mwenye anaiongelea. So inakuwa iko kubwa na watu wengi huwa hatujui ni jinsi gani tutakavyofanya tupate that information. Na kuona aciari na andũ a family nĩo kaingĩ mabangaga irua rĩrĩ, makundi maingĩ maugĩte ciana nyingĩ cia airĩtu citikoragwo na ũmenyo wa atĩ gĩko kĩu nĩ mũgarũ wa watho na ũgwati kũrĩ o. People were charged with the responsibility of taking care of the victims, parents, that's fathers, mothers, grandmothers, aunties, and other relatives are the perpetrators or they are aiders of this heinous act. It is time that we do the right thing. It is time that we put a hand together and end cultures that are retrogressive. Oho aciari aingĩ magakungia wara honge cia ũgitĩri kuona marahithia ciana ciao mabũrũri tũrigainie nĩguo ciruithĩrio kũraya na ritho rĩa thirikari. Baadhi wanaelekea Tanzania, manake wanajua kwamba sheria ya Tanzania kuhusu ukeketaji wa watoto wa wasichana si kali kama sheria yetu ya Kenya. Ikundi ici citarĩ cia thirikari ciugĩte no igũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ mogwati marĩa maumanaga na irua rĩrĩ, makĩria harĩ wagarari wa ihoto cia ciana, na oho ikenda mũtongoria wa bũrũri oerere na kinyi mbara ĩno kuona bũrũri wa Kenya nĩ weranĩire kũhukia kaima na irua rĩrĩ mbere ya mwaka wa 2030. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.